Mundu wanjitire na akinjira thie we wi mara akinyandikira message ndiwe kire giatumire cirie na is a woman of God ni mutumia mutuga giciria Joy yani ni athie na ku uyu ni mumaraya and I want to say something taru kire giatumire Ngai ahonokie Rahabu ri niki giatumire hindi ria ninaga itura ria Kanani kana ria Kanani kuria ri kuu ri ahonokirie Rahabu niki Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Umothe ningi nituoka na ndoka na mugeni twari nake kahinda kage keregete kuhituka na nijo ni mumwe. She's a pretty lady. Na muthe ndenda agitwerethere atwire horo wa rugano rwake kuma haria twatigiriire ri na riu twi mwaka ungi wa 2023 atwire akoretwo akiendelea atia na muturire. You're most welcome. Joy, blessed. Yes. You're here again. Yeah. Oh, thank you. You're looking pretty. Thank you. And more pretty. Thank you. Glory to God. Ndukigeithia andu aumereria show. And then twire uria wenderete na muturire ndona wi muthaka nginya gukira mbere. Ngai. Kenjo kamweke gaka ngugeithie we murumiriri na mufuati wa show ino ya umiriria. Thengiu ni tondu wa wira mwega uria murakiruta ona wa kukinyitirira show ino tondu wa subscribe ona ku watch. Ngai wa moyo akimurathime no na inywe kuria mugirokaga Ngai wa moyo agicemanagia nani kende maririkani hamaritwa njitagwo Joy Ann Blessed woni go njitagwo on all my social media platforms na Jesu ni mwathani ni wega njuge hau ririo muhonoku. Yes. Na ni ngoretwo na thayo muno Sandy kuma kuririkana ngoretwo ndi Ngai nduge riri we naguo ni Ngai riu ri kuma twatigana ri tutioranirwo ni tuoranirwo shughuli kiingiha Christmas igioka riu ri tutiakionana ntuonana riu ukoretwo hana ati ngoretwo ndi mwega muno nyambe njokerie Ngai ngatho ni tondu wa Ngai ndakwirire atiriri the last time twiriganite Ngai ndagerageria andu ake bara oro uguo tuhu your battles are your mantles. Ngai akugerageria thiini wa gathina fulani ena muoroto wati ndirakuruta thina-ini uyu njoke iguru ria gukuruta thina-ini uyu ndakurathima nguhe grace ya gukana ruta mundu ungi kana hihi kumiriria kana guteithia mundu ugakorwo kigerera undu-ini riku tondu truth be told thino ni ya mathina thino no nginya wone so long as we mundu muciari ni mutumia thino ndungiepuka mathina na mathina makoraga andu na andu nio makoragwo ni mathina so problems are inevitable andu magiciragia wahonoka riu ni hende kwihaga riu ni hende kwihaga ugakiambia gukirwa na uthamaki ungi no agikorwo ngomo nake no arakenda gugikuonio na ndikire muhuthu na ndakire wana onake no ageikagia ngudi na ndaikagia ngudi cia keriera-ini so I want to thank God ni tondu wa mahinda maritu macio ndageragira na ni tondu wa haria nginyiriirie today you know he undu ungi irony about uhoro wa muturire u Sunday ungi tariu ri uhotaga kuona kiria gitumi kia riria ndageragira thino hindi uri wi thina-ini ucio na weru-ini ucio wonaga kumenu wonaga gutiganirio wonaga guthira wonaga mwiso waku no warikia kuoka kajane ga ku overcome in fact look back urore uguo na thutha ni wonaga haya nikio Ngai atumaga ngererio u riu ugatiga gu complain ukambiriria gwika ta gucokeria Ngai ngatho koguo korwo ndiekire undu uyu ri ndingikite u kiuko ndiagereire u ri ndingikite u you know na nikio ni wega ona mandiko maturutaga tiga gutetaga hindi ria wi thina-ini in all things thini wa maundu mothe in all things thank God in all things ti hahuthu tondu ni raithi kwira mundu thank God but from within you korwo mundu ni wehe hinya thini wa mwathani uge no marithira to mothe ni mathiraga yeah riu Ngai akuonekaniire atia Ngai na nyonekanire muno number 1 ona hindi ndaririgire ndakoretwo ndambiriria ndiahotire gukwira uguo in that show tondu tutiagikinyiririe horo wa kwaria what I do ya nie itanamba guthie Saudi Arabia ri ndarutaga wira na kambuni etagwo Zadomax Recruitment Agencies twakoragwo kuri Hazina Towers twina mutumia wetagwo Pastor Jane na Pastor Jane agithie uguo agithie US so when she went nikiwa ndeciririe ni reke thie ngigituka desperate that is how I ndokire kumenya no ngithie Saudi na ngigithie so tihiri ndambiririe wira wa immigration I think God had plan iria twaraga mundu wake kuma matina kwa tondu Ngai no akiri mubango wa mundu aratwira roho wake mutheru uko na blueprint ni ndu githungu giukire blueprint ni ta photocopy
Ngai ni ari na copy roho mutheru wa Ngai ena copy ya muturire wa mundu kurutia kiambiriria nginya muthia mundu toy uguo no nyende amenye uguo ati Ngai ni ari na muico waku hari ukarikiriria ona ungikorwo we ndurona we ni oi ni future yaku so maundu maria maingi Ngai akoragwo agikugereria especially kuri andu aria mamitikitie na andu aria a uthamaki witu akoragwo agikugereria to ni aramenya finally marikira ndenda kiume thiini waku ni kindu kina so maundu macio mothe roho mutheru wa Ngai ni akoragwo namo ati muthenya muna ni ugekona meka igana ni rathie ni ugekora handu hana kahinda thutha wa meka 10 ni ugakorwo gika undu muna so ngoretwo riu ni setorete maundu-ini ma immigration thiku ici ndutaga wira wa immigration ni ndirasafirisha anake na airitu na athuri na atumia aria maraigua ni manogete ni guikara bururi uyu mandiko maratwira ati tonga wa nduriri ukahaywo hayana nigetha ciana cia Ngai ciwi gwate niguo riu wakiharikia kuhaywo hayana ri kuri aria meguthie matugirire moke no horo riku ucio riu wira ucio niguo ndikirutaga okay yeah. How do you go about it? Riu ni ndigikaga cia Saudi Arabia and I ndekire a covenant na Ngai tondu ni ndatwarite andu aingi mbere uguo ndekaga I'm a good marketer Ngai ni ahete kanwa gakwaria wega koguo ni ndie mundu ringi ukangwenderia kindu ugure ni ugura ni ukugura na guoya nduka ukwenderia riu ri ni tondu Ngai ni endire na ni ngandike menye bururi ucio uri ukihana na ni tondu tu wa maundu maria make agibangagira mundu riu ni they ndiekaga in fact I've never done ndiekaga maundu ma domestic sitagwo domestic maundu macio ma uhoro wa iritu a nyumba macio ndiekaga ni njikaga paperwork paperwork I help you, I facilitate your immigration process. Kiu ni githugu ngaguteithiriria process ini yaku ya ku immigrate. Ni ndu wa ugi uria Ngai ahete na connection iria Ngai ahete ngakimenya strategy iria cihuthikagwo cia gwetha different types of visas. Tuge nenie na ndirenda guthie. Tuge we ni urenda guthie. Gwambia ku. Kuraringana na urenda guthie ku. Njikaga Taki, ona korwo Taki ni kurahana ta kumwe kuraturekia ni tondu wa ithingithia iri koretwo kuo no Ngai akiri ona ithue na Canada na UK. Ndire kundu kungi njui horo wa kunjikaga macio matatu Turkey, UK and Canada na riu kindu kia mbere ni paperwork case ya immigration kana ri urenda gwetha visa guthie kundu ri tu adressaga issue ya mundu individually and it's also good to say that dirutaga wira de wiki I have my partners na andu aria magikuririire like now I have a woman who is my mentor in the immigration business she is Margaret na nekindeithite muno tondu she has been in immigration for the last 17 years like fully doing immigration so she knows so much about US paperwork ile sifatanaga cia kuya visa cia US ni so much uhoro wa taru UK work permit ni maundu maingi muno so I survive under grace yake tondu kindu giothe mundu agiaga no nginyo you must learn everything you must learn from somebody else yes ni kuri aria makoragwo me pioneers no nginyo kona mentor or you look up to mentor on how to go exactly tondu tari wira wa immigration ni wira very challenging number 1 ni counterfeit a lot of conmanship in fact one of the greatest challenge faceaga thiini wa wira wa immigration ni go provera mundu ati I'm genuine you know go provera ati and maybe we victim handu hangi ni wataire mbia you understand maybe no irugano gutire mundu to irugano rwa mundu weririirie guthie maybe Canada kana UK akioyo mbia ciake but no nyenda kwira mwiroreri wa show ino ya umiriri atiriri kindu giothe muhiano tondu counterfeit ni muhiano ni kire original yake handu hothe ngikona mundu wina maheni ni hari mundu wikaga undu ucio no wikaga nama mundu ucio ekaga undu ucio genuinely mundu ucio counterfeit akofetie an original something somewhere so rugo ningo tugeka tukae when you come like for example taru kundu ta UK we evaluate your case individually yani ndenda kuga atiriri o mundu ni kuri njira nyingi cia kuma bururi uyu ni kuri mundu thia na student visa ni kuri thia na visit stroke business visa na ni kuri na work permit visas but kesi ciothe ri cifolaga category-ini icio under mundu different you understand tari mutumia wa meka 70 na ndakiri na degree ri ciake igere ithatu ri ndungimuhe work permit ndungimuhe ndungimuhe student visa tondu riu ri ena miaka mingi ndagikire na degree atekiwa githu githoma PhD so kesi iyo ni either umwethere business stroke visit visa agithie nayo then from the other side there is a way we do it haswa ni mawira ma muthemba uriku apart from domestic riu ri ona it's utire visa cia maundu ma domestic maburi macio ndagweta UK Canada and Turkey
cikoragwo ci work permit na nĩ wega therie haha especially bũrũri ta Canada to be specific. Like Canada mũndũ no ahote gwĩtwo. By the way, Canada is one of the places ũngĩtwara ũtakũbatara an agency. Nĩ kũrĩ na customer nyingĩ mũno big time ciũkaga gwitũ mũndũ ena employment offer, wathire cyber kana through your laptop or computer ũkĩ-apply wĩra ũkĩheo wĩra, rĩu challenge nĩ ku-apply visa. Okay. Na hau ndakwĩra hau niho mũno wĩra witũ ũkaga tondũ ithuĩ tũrĩ na strategy ya ũrĩa tũhotaga gũbanga our papers tũkamenya ĩno undeniably immigration officer ndagakona gĩtũmi gĩa kũmĩ-deny. Okay. And if they do, we have our own lawyer, we will appeal. Oh wow. So that is where I come in mostly. Wake up paperwork na do the application. I should submit for you the visa. Okay. Yeah. Ingĩũka itarĩ na passport kana ngwambia nĩ njuge ndĩ na passport ndĩ na ID tu peke yake. Ingĩteithĩrĩria atĩa? Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtuanagĩra passport. Passport cioyagwo kũrĩa Nyayo House, mũndũ wĩ gũkũ Nairobi. Na mawĩra macio tũtirutaga ithuĩ mawĩra macio ma passport. Tondũ mũndũ ũrenda gũthiĩ handũ rĩ, maandĩko marakwĩra ũngĩenda gwaka nyũmba rĩ, ambaga wikare ũguo nĩ Jesũ erire arutwo, kwamba ũgaikara ũguo, ũgeka ũthuthuria waku na ũtuĩria waku, nyũmba ĩno ĩkorwo ndĩrenda gwaka ya ngoroba 6 rĩ, ndĩrabatara kĩ na kĩ. Ndũkanake mwaka ũkinye nuthu ũremwo ũcono wĩra-inĩ ũyũ, ambĩrĩrie gwaka. So hĩndĩ ĩrĩa wĩna plan ya kũimaigĩra especially mabũrũri mau rĩ, number 1 nĩ kwamba kwĩharĩrĩria, ndĩna mbia njiganu, nĩ atĩa ndĩrenda gwĩka. Tondũ nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ mũrĩhagĩra mũndũ mbeca, ngwenda ũtwerethere wega. Ti mũndũ wothe desire gũthiĩ bũrũri ũngĩthiĩ. It's not everybody. Na kwenda kuga rũraya rĩ nĩ mũrango Ngai ahingũragĩra mũndũ, and not everybody. Yeah. Tarĩu niĩ nĩngeretie US 4 times. Oh. And I've been denied. It will come to pass. Yeah, 4 times. Maybe Ngai nĩ agagĩteithia. But nĩkĩ gĩatũmire niĩ nemo and ndĩreciria ndĩna ũgĩ mũiganu. Na ndĩkĩrĩ na andũ ndĩkĩũĩ kũu. Ndĩreciria ndĩna ũgĩ mũiganu, strategy njiganu ya kũhota kũigĩrĩra paper. Na bado ngakorwo denied. Because probably at the end of the day to ũguo gũthiĩ rũraya to ũguo nĩ mũrango Ngai akũhingũrĩra. Na niĩ ndiugaga mũno bahati kũringana na wĩtĩkio, njugaga nĩ Ngai kĩrathimo. Ndirĩ mũndũ nĩ Ngai ũngĩkũhingũrĩra mũrango. So apart from ku-apply ithuĩ tũcokaga tũgakĩhoya na tũgagĩtĩkia Ngai. Yeah. That means he mũndũ ũngĩũka tuge na mũrango ti mũhingũre na mũmwĩkĩre maũndũ mothe. Ndakwĩra tarĩu niĩ rĩ kũhota gũthiĩ. Yeah, many times I would deny your visa. Ona to appeal I deny. Tarĩu niĩ ndakona ndengeretie maita mau. Mana. Ngiũra kathiga igĩrĩra ngiri 23 cigathiĩ. Ngecoka nĩ rĩkĩigua nĩ mwathani nĩ ngũgeria rĩngĩ. Nginya rĩa kaigana. I have my friend ndateithĩrĩirie gwetha papers etagwo Eunice ekũrĩa mwena wa Seattle, Washington. I know she will watch this video. Eunice ageretie ria 7 twahoya niguo nginya Ngai atemire mũrango. So na nĩwona mũndũ ũyũ ena invitation. The son was there. You have the invitation. No rageria ũkaremwo 7 times. Koguo ti mũndũ wothe bado wĩriragĩria gũthiĩ rũraya ũthiaga. Wa mbere nĩ kwamba kwĩhoka Ngai na gũcoka gũkorwo na mũndũ ũragũteithia hau kwanza ha visa. Tondũ kũgĩa na invitation kana kũgĩa na work permit iyo kana employment offer kana marũa maya magũtuĩka atĩ we enrolled thukuru arĩa maragetha study permits kana student visa. Ti guarantee tondũ at the end of the day nĩ wĩra wa consul ya gũkũ Kenya ĩrĩa representete bũrũri ũcio ũrenda gũthiĩ. Nĩ responsibility yao gũkũhe visa. So no ikorwo wĩna invitation the other side they might decide to deny you. No anyita. Ya ũguo nĩguo gũthiaga. Okay. Koguo nĩ tuge ona ingĩkorwo nĩ ndarĩha mbeca icio ndeka maũndũ makwa mothe ndigakorwo na guarantee atĩ no nginya thiĩ. Tarĩu gĩka maya ma tarĩu rĩ nĩ kĩndũ we address an issue individual. Tarĩu na ta indo ta work permit ici cia caregiving cia UK. Those ones we are at 99%. Tondũ nĩ ndagwĩkĩra paper na ndĩna COS. Hena matatũ kono metagwo COS. COS nĩyo visa. And na rĩu ndĩraruta wĩra na home. Mĩciĩ ya nakũu the other agencies ciĩtagwo homes cia UK. Na rĩu homes ici rĩ they have ready COS. So they already did a COS. So you will come, yeah, thank you. Yeah, thank you. So we call them home, them COS from the home on the other side. Already it's a guarantee. But you know kundu kungita Canada, maybe I'm applying for a business visa in Canada. That one is not a tukoragwo twĩrĩrĩ rĩu harĩ ha 8 tondũ I'm not
it is not my responsibility to give you the visa. So I will not be guaranteed at igana kwa igana. Maybe I might be 80% iguru ria igana kuringana na wira uria ndaruta na kuringana ati ndina mundu kuria thiini ukunjira visa yo ni kuma kana ndikuma tondu we have somebody we work together with in partnership who helps me auto preview agira maratathi because to ma apply electronically yani na njira ya computer. So ni kwefatara gikorwo na connection kuro no ko tiwe responsible kuhura muhurire at least mundu ati athie through maratathi mau ni akukora ugire ha there something is amiss. Ya tondu ri maratathi ni maingi muno. Is everything okay? Andu aria ma apply ga visa ni joy ni moi a lot of paperwork is done. Maratathi maingi tondu kindu giothe wendeka kihuria haria application ni you support with the document. Wandika ndari mwalimu ndutaira wa mwalimu support with the document. Wauga ta joy anene ni travelete ngathie Saudi Arabia support with the document. Waiga nie ndi muhuri wa biashara nguraga ifeti ngeka support with the document. Waiga nie ndi muhiku ndina muthuri support with the document. Everything nego support na a document. So a lot of documentation ni sifatananagia mabira-ini ma immigration na ti biashara huthu. It's not for the faint heart. Tondu tariu ni ukaga customer willing na tariu ri mbeca iria kuringana iria ihuthikaga mabira-ini ma immigration ti mbeca nyingi na ti nini kuri aingi aitu. Most of population ya itu ithui a Kenya ni andu middle class, andu aria hand to mouth. Thio gathukuma ngiri 20 kiu ukariha nyumba ukariha maybe school fees sigathira ukoragwo guo ni kuria nona from hand to mouth. Therefore mundu kwahota ku afford ngiri ciake 300 no akorirwa akombete kana kendia property kana ya mostly uguo. So ti mbeca ungiuka guthaka nacio o uguo na mundu yoka aigirira witikio wake hau na arenda guthie 100%. In case ne ndaigirira mbeca ici na my visa is denied dinahota guthie mbeca ici ni refundable. Exactly. We sign an agreement ukaga ati once woka ri tariu twambiririe na bururi ta wa Canada Canada these mahingurite mirango thank God, and most people aria me willing guthie Canada this season mundu ni eguthie if God gakora guteithitie number 1 no korwo wina desire tondu it start with a desire then the hand of God then somebody who is ready to help you. Canada these days because this year they have declared makwenda 400,000 immigrants in the year 2023 of course from all over the world but that means labor market iko ni demanding ni marafatara andu awira ni hindi maroka mahingurite mirango wao after COVID-19 marahingurire mid last year to this year. So visa nyingi cia Canada ni iratuika approved na mena immigration pathways mithemba mingi cia Canada kwe njira nyingi cia kuimaga taru tweru for example kundu ta Canada mostly iria twikaga ithui niyo business stroke visit visa it's niyo easiest. Riu ndagoka kukuheithia visa ya visit. Number 1 wendo we uria twikaga ithui visa ya visit I need an invitation from the other side. Na invitation niyo ri of course I will get it from the other side. I will use money to get it because baby ne no ginya ngoro na mundu ukuni invite. Riu ni I'm there, that is why I'm there tondu taru wendo ri na mundu no woka nduri na mundu gikuhe invitation tondu ona gukiora mundu ina maratathi nigetha gukuhe a legal invitation and then inviting you as who. Tondu a good invitation area embassy approve either husband and you prove with a marriage certificate or a family, maybe this is my brother or this is my mom, she's inviting me to visit. So the visit visa is your visit stroke business visa zile. Twikaga visa cia miaka 5 ina multiple entries and it's a lot of work big time go prove embassy ati oyu ni mu biashara ni muhuri wa biashara athie mucemanio athie conference ya biashara on the other side. Number 1 twambiriria riu with the business stroke visit visa, it's a business and a visit visa at the same time kiguo no nginya twambe tumenye kuri urathie ku conference. There must be an organization there are people who are immigration agencies on the other side they know what I'm saying. Ukauga waiga wathi gwika na gutire there must be something you are they verify by the way embassy ne verify ni matuiragia makamya kana nima. So on the other side adora turaruta now they must organize for conferences or get places where conferences are organized and there is a way we do it. No ne mori ingi gutamburukia muno ha mitambo-ini ngakingire bedroom ya wira witu but yes I get you an invitation ngacoka ngagwikira riu paperwork iyo ndakwirithira taru ko ni ta bank statement maybe we need a bank statement for the last 6 months ni drama fatare korona 1 point kido balance. So riu woka wambiriria mieri wetatu twambaga kwambiria guthondeka statement njega ndigagiko ya page imwe
tugagicoka twagithondeka maratathi macio mangi. So wira witu office witu company itu itako Olielika Tours and Travel. We facilitate your imanani gajokere ha mwiroreri ithu tu facilitateaga immigration process yaku. We facilitate you, we help you do the immigration. Tithu tuheanaga visa na kaingĩ tithu tukoragwo tuheanaga mawira. Nĩ wega gukorwo honest, nĩ wega gukorwo wi mundu honest. But we Ngai nĩ atuheteithĩtie na agagĩtuhe grace ati so far ndirĩ na visa ya Canada denied na ndirĩ na visa ya UK denied, but it happens. Ukunjũrĩtie kĩũria ati in case no deny, in case of a denial, what do we do? Yeah, what we do once you join us, there is an agreement ya wakiri ukaga we sign an agreement that no wade ha mbeca cigana, and every time I give you a receipt with a stamp, with an official stamp, and of course there is an agreement, you have your copy na niĩ ndĩ na copy yakwa. So in case of a denial and I try to appeal, gerie ku appeal na tumwo rĩngĩ nĩ he mũndũ gĩũkaga onake akĩrĩ ona nuksi Sunday mũndũ agakorwo rĩu na nĩwe wĩna thĩna tiwe. We refund the money kulingana na agreement hiyo, but we do a 10% deduction fee nĩ ũndũ wa protocol cia maũndũ ma office. So we don't care mbeca iria tũkĩkoretwo tũhũthĩrĩte embassy. Hau nĩho tu nĩthio nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, success ya visa he client rĩ nĩ ha 100% harĩ ithuĩ, he customer nĩ 80. Do you know why? I really need you to get the visa. This is what I'm doing to earn. Uko nĩ kuonyonaga ndirĩ hau kuruta visa cia kwaga tondu njukiraga rucinĩ guthi hau nigetha twana toka tũrĩ na niĩ nyone kanyamu kau kanini ngũtigia. You understand? So nĩ tũcokagia mbeca in case of a denial at a 10% deduction fee. Yeah. Then apart from visa gukorwo ndona support like nĩ ndahenania I'm a doctor. Na ndero haria neane supportive document dire. Apart from that nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgiragĩrĩria kumwo visa? Kumwo visa muno ri nĩ paper, nĩ maratathi. No nginya uri, you know, strategy koragwo atiriri ya mabũrũri maya nĩ ũrenda gu prove immigration officer ati Mũkenya ũyũ nĩ Mũkenya stable financially, socially, physically straightforward, no criminal records, no nothing. Na nĩ nginya mu prove ati once wathie bũrũri ũcio, once your stay is over in the place, you will come back. Yeah. Nikio tufataraga hari ha asset kwandika asset owned by the applicant. Tuandike wina mugunda, tuandike maundu macio, tuandike ni uri mugunda, ni uri ngari, ni uri na kambuni ciake, ni uri na properties you have, ni uri na maundu magatuma once you stay is over there ucoke ku. That is the strategy. Okay. No nginya marore uritu waku. Uritu. Riu ni bank account, do you have something? Riu ni ho njukagira paper wake. And withdrawing. Yeah. Is your account okay? Yeah, hau niho njukagira tondu tariu woka tuona bank statement yaku ti njega ri. Ndio tutigaga muno na maheni. Tariu UK ndukita kugura bank statement. Maybe US no heo. But in a place like UK, they really verify. So wona woka wambiriria na ithuĩ ri, you give me your bank details, I start depositing money. Ona kana nĩ gukomba you know we tugathondeka account in the tondu tuheaga mundu an approximate time of 90 days. Yo ni ta mieri 3 uguo. So mieri iyo iri twambiriria ri kambire twambire tondu mieri ya mbere visa yumaga na nginya thiku 38. Uguo nĩ gwa ndingi matoi. But mieri ino mweri wa mbere ta thiku 38 plus twenda gũkorwo twĩka paper. 5 weeks nĩ twĩka paper. Tondu nĩ kaba tariu gikorwo wina muti urenda gutema ri muti uyu ri na muti uyu ukorwo no uteme na thiku 3 nĩ ithanwa rĩaku nĩ rĩtuhu ri handu tinde ukigegema thiku 3 gitema muti uyu ri kaba ũngĩikara thĩ mundu wa Ngai no ũrĩa ithanwa uteme muti uria na mathaa maigana tawo power so good kana ukibete thiku 2 ũgĩetha kũrĩa ũkũhaya power so ũkebige muti waku in a lesser effort. Riu we take more time go concentrate na papers na kuensure ati ndakwira ithuĩ customer kuona visa nĩ gĩkeno gitũ igana gĩa customer ke 80 tondu wĩra ũcio nĩguo ndutaga na hau nĩho nyonagira mutu wanyita. Koguo kwĩharĩrĩria kwĩka application nĩ kuona tũtikaga time muno. Andũ rĩu nĩ ũngĩkorwo wĩna bank statement ina balance ya 1 point something m very rare. Koguo nĩ account no ngĩtũrutĩre wĩra. Another thing, andũ aingĩ nĩ arimũ na nĩ turenda kukuonania wĩ mwarimu nĩ ma maybe ona ndũ na marwa ma TSC, but he andũ auga atiriri ũngĩenda kũhenania wĩ ndagĩtarĩ tũtingĩenda gwĩka ũguo. Nĩ ũhenanirie harĩa tugire atĩ henanirie njĩkaga ndĩ mwarimu no tiguo njĩkaga. Koguo ndet your supportive document I don't have, na that is another way of me kwaga ku deny your visa. Rĩu ngũrĩtie kĩũria atĩ nĩ atĩ ũngĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩgirĩrĩria apart from that?
because ucio ni undu wiho ndi mwarimu support doctor support. This is what I do. I'm a business woman. Kindu kia mbere nikio ndakura nikio nie ndiendaga kwanja mundu wina maratathi make. I don't niendete ni thu twendaga ithuĩ tukorwo ithuĩ tweka paper work iyo. I want you to imagine tondu ni turi njira iria tuhito ini Kenya tuonge ukweli. No ndi mwarimu ndiri ndungijikira nduke ndi mwarimu. Can you imagine ati utuke wi ndagitari gwikire maratathi ma ndagitari so ko thi kuria heo wira wa ndagitari no remo so ni twendete muno bado gukorwo undu uria ureka ri tari nona undu ta wa home caregiving. Home caregiving ni wira utarabatara ninge gwethera certificate ya go prove immigration officer ati uyu ni home caregiver ri home based caregiver ri ni wira ungihota kuruta so I'm 100% even if guthie cukuru I make for you the paper ya kurania this is a person who qualifies to be a home caregiver ni wira ndiramenya automatically we do it ndu tutiendaga maheni macio ma muno ma wira professional uma ni mwe uma ngai ni ingagirira handu haria uma okay yeah mogo ndakwira kiria muno kiguithagia mundu ni application maratathi maku the paper kind of holiday visa can I get it very easily? Holiday. I want to go for a holiday then I come back. Ni visit. Holiday ni wewe. Visit. Ukikorada guthi holiday ni uheke heyo visit visa. Ndĩrenda guthi wĩra, ndĩrenda guthi holiday. Urenda guthi gũcera. Iyo ni ana ihenya. Na rĩu guthi holiday ri. Urenda guthi ku, urenda reke njuge horo wa holiday. He maundu mekubuatirira. He maundu magubuatirira booking cia mikawa. Invitation. Of course status yaku you status ndogakorwo ndathi holiday ndiraikara ku uraikara ku you know there are a lot of things because involve it no nginya mende kumenya urathi mukawa koko ni mukawa ni uyu ni mafollowaga na ni ma verifyaga every detail oheanite thini wa ono gikorwo wina maratathi magana meri they go through maka verify bank statement maka verify ku urathi maka verify from the other side ucio kuheta invitation kana holiday ku urathi booking siria wekete maka verify you as a person who are you in this nation wekete maundu mariko they follow up from the criminal records ya guku yeah they do verification maundu mangi matari mega no nginya prove beyond reasonable doubt niguo ndakwira okay prove immigration embassy ati we ni qualified kwaga kumwo visa na by the way ndikitie kumenya atiri ndathoma ni hindi na kirathi ndirathoma online kuria kwa app etagwo Alison about immigration na I've come to realize ni right ya mundu in one way or the other at a 50% it's your right to get a visa of the nation you wish to visit so long as you qualify you just urafatara tu ku qualify kuma prove then ni qualified kuthie gucera bururi fulani kuri ungienda as long as ina indo ciothe irendekana kulingana na mawatho mathe ma immigration therefore nikio gukona appeal you should appeal with an immigration lawyer niki gitumi kia immigration ko nyuma visit visa especially ndio specifically visit visa yeah tando kwi mundu maybe ndanaigua andu na account yakwa ni njega ndina thina ndina am wealthy but ni daumwo ni nyenda kumenya niki hihi koragwo na thina apart from ngai kuhingura murango niki kingi ni rimwe ni makaga tondu riri kindu kia mbere mundu muhuri wa muhuri visa ni muhuri ni mundu rimwe no okere rucine ta no akura royo ngiuge no ukoro ona kwi hindi cirekiro cia America when was that October last year na andu mari team Uhuru aria andu mathiaga andu 24 somewhere they were going for a visit and some other things magithiaga matumitwo ni munene wao andu 24 funny enough andu ameranie tukugana group cia andu 12 aria mathire 12 rucine ru othe papa muthuri ucio ahurire mihuri higite maitho without even kurora aria mokire in the same group ya ini in the same group ando ya get 12 they were all denied so kitu kia mbere kidinago to ni mundu na FIFA nawe irendekana hau FIFA ya ngai maybe no akorore gwa komene no akorore igwe ndufikite bei hau riu okay na wira ucio ni mwega na mwirori ukorwo wina kiuria o giothe ungienda kuria Joy no twandikire hau comment section na Joy ni agutucokeria ciuria iria ciothe maybe itanahota kumuria ni agutucokeria na nitugukena muno so wira ucio ni gutwarite wega wira ucio ndwarite uru ona ndathie kuhana ta ngugia na pressure uguo cia andu ngai no akinjoyaga ni challenges iriku mugeragira gutire challenge ri ni andu ingi challenge ya mbere ri tariu taithwe ri ni andu ingi gukorwo maki expect we no teithio wao na yo gakorwo nduri it's a big challenge to me as a person
tondu ni ndingi maragura ko tangindeithia ma ndateire mbeca kundu kuna ndateire makota nginde na ingi mundu ucio ndara ku understand ni ndiri no ndu ingihota guguteithia haha mbeca iria irahuthika ni maybe ndire. So that is a big challenge. Another big challenge, big time, ni trust. Riu mu Kenya ahenirio nginya eciragia tuturaga na maheni. No andu othe riu ni anga nginya andu othe matukiria maheni nginya ta ithu ahonoki nginya nyumba-ini cia Ngai ni twahenirio Sunday tukihenio ni ndungata cia Ngai tukihenio nginya mwene aciari itu andu mundu athire Saudi Arabia akiuga ni ndenda guthi miaka iri thukume 400 ngoka athie Canada muciari ari ire ciothe madathi neguo. So ithu turi andu it's trust is a issue. Mundu guka gugu trust ati Kai ni ngumone Kai ndikumone ni ngona handiko ni prove uri ndugi mokaga prove to me nyonia visa iria wikite nyonia prove to me uthiaga atia wikaga atia ru mundu utona ndaragu trust ona mukiambiriria process ni agukuhe pressure muno hindi cio thimo 200 ni ndagwikirira deposit ya 200 how are you accountable with my money? That is the biggest issue. Na ru of course maundu magitokona control na motora ndakura ni consul ciheanaga mihuri tithwe so automatically rimwe customer ni akiumwo na ni aguku blame na gukimene muno none kari we waremwo ni kumurutira wira wake, which is not true tiwe. So no wira we challenges ndio mama prove agira. So how do you prove to them that besha nyuti na leo was like this guthiri o guthiri besha tuga ni tucokagia in case of anything. Na so far ndikoretwo na challenge yo Ngai arogithia kindeithagia. So far ndikoretwo na challenge ya denial so far by the grace of God. But in case of a denial we refund the money at a 10% deduction fee. Ni tando taigana mutwaraga per month na tutiendete nyingi mutwaraga andu taigana tariu no na twika kana 90 days okoro tu ya January end of March hena visa tu hena visa ira twetereire na ni nyendaga tukorwo na andu tana no twina andu ana o mweri turamenye mweri twina andu atatu kana ana tutindaga nyingi asa tutindaga nyingi ni muramenya aya ni turamenya the pressure is too big tondu the more wina bulkness ya andu aingi wina tutuge wina biodata ya andu ta 200 you will die yuko ni arakuhurira where is my money? It's now 1 month ndira bukirwa appointment ya guthi biometrics tondu ndakwira Canada specific UK ni twetagia kigano kiu gitagwo kia ELTS na ru mundu renda guka UK ire twambagiriria hau tukamba twina mundu uri uguteithia tithe twekithagia kigano kigi gia githungu ELTS ni kigano gia githungu kia Britain na tithe twekithagia gekagirwo maybe kuria Oshwal Academy kana kundu kungi and niko prove ati you are mundu eloquent kwaria githungu so tukamba guka gu train hanini some of the questions ciuragio na tugakuhe book free once you come and register with us and unurenda kwambia na ithwe UK for UK specifically tukamba tugakuhe ru mukio wa bebe thime kigano giki tondu marenda 7.5 rekana between 6.5 and above over 10 wabe withime ni ugeka tukigano giki tithe turekithia tutire na control uthie weke no rihe 32 currently marariha 32 no rukundu kigerio kiu no rukundu ta Canada maundu macio matietagia matiragitia uhoro wa kumenda kumenya githungu giaku ni ithwe to prove ni nie ru ndagwikira paperwork na application ni nie fati go prove through my own knowledge and intelligence ni prove embassy ati oyo ni oikwaria githungu that means ungekwa ndoi githungu ndoi ndole ko ndongithie no uremwo na no uhote ukiuga ukamenyera na kuria riu kuria ri no uremwo na no uhote na njira ino I want you to assume twauga ndira gwejire no na mwana aciara gwatoya ni ndirathie gutonya bed ni uradonyia bedroom ndenda gucimbira andu aya maundu uradonyia bedroom ntari tugere to say ndagwikira invitation ya a business conference it's a business conference ndagi guthondekera maratathi ta 200 makunania this is a great business or a business woman or a man in this nation and then there you go nitwe kabisa na niwaheo tondu ni ndagi maprovira uyu ni mundu ni mwaki guko gutiki na immigration is on the other side there is a place at a point of entry at the point of entry they will ask you several questions na ndongihota ku utamuka B kana boy na githungu yugocokio mundu wa Ngai hapo yugocokio ni gucokio kio ndaigarura ni Ngai good preparation ru client tocio ri mwambagiria ga training kanini ga githungu you know take your time tuona no agithomirio ruraya na ru no at least learn some basic that is where it starts na nikio tuga case ya mundu
gutiri horo rucio na kuga case ya mundu tumievaluataga individually we wita mundu kiumbe ri uhana ate ni ate ingiguteithia because I'm there as a facilitator. Yeah. Oh wow. Yeah. Thank you muno gwiciria maundu maria tungienda kuigwa mamwe mamo no ahutahutia na mwiroreri gwiciria ena ciuria mena cio o tukwenda utwandikire o hau kiuria giothe don't hesitate just write to us uria joy kiuria agoko ha tucokerie ciuria icio na riu he kaundu kangi tume twana ta twauma nja ya uhoro ucio he kaundu kangi twenda kwaririria ga singlehood motherhood. Single mothers Yes. Single moms. Hey, single moms turi ingi nginya Joyan. Na nyambe njaririe mundu wi hau wi single mom, either single mother or single father. Gwire ti mahitia maku gukorwo single mundu wa Ngai. It's not that ate we nduri mwega kana ndui muru kana wina mathina, tiwe wina thina kana wi njongi kana tiwe. The problem is not you. Gukorwo single ri ni maundu makoragwo mundu no maundu magi gukora uguo no mundu no agikora uri uguo agikwambiriria nawe acoke one uguo titake ndendaga you know na moito hiko ira twahikaga na twahikire na njira eta riu teithio ri tariu teithio uria twahikaga tariu tani specifically ri ni ndafuataga ni ndeciragia muthuri muthuri ni kindu kiega kiugo na ndeciragia no kugia na iundu ta icio kiugo ni ndendaga gwitanio na mundu you know ndwanamba kumenya ati kihiko ni spiritual number 1 kihiko ndungigiaka oguo ati physically kihikio ni kindu very spiritual na ni kindu gifatara gufaciriri mwega na maundu mega na horo wa kwihoka Ngai. Yeah. No andu aya turi aingi big time. In fact una nyumba-ini cia Ngai ungituiria 70% are singles. Single moms ni aingi na bado no gukire na single father. No andu magiciragia niwe wendete gutuika single kana nie kana wherever. You know tondu he kaundu single mothers especially in church like me I've been in church. Yeah. He kaundu fani moyago na kaundu kau ni tukwenda kaundu keho kaundu kau ni twenda gukeheria thiini wa ritwa ria Jesu ndenda tuhutie ha kaundu kau ni tukwenda by the way I'm also a victim na mundu agakorwo kona withireti joy kuringana na mwithambire uria thambaga ino ni thireti ino ni ona ugetwo kiugo kingi itakwenda kugweta ni quote because mundu ucio ni arenda gukuona uguo no ni tukwenda kudiru na kaundu kau unokorwo ni mubango wa Ngai ati mutumia mwanake na muiritu maikarania ni mubango wa Ngai in God's initial plan Ngai ni tutingihota guikara uguo ni tondu wa wi mundu number 1 na ni tondu wa maundu moritu wa muturire no ugifatare kiende gia gwikiririra but now tugwika atia tondu twikuo na turi ingi na tucokete mwiri-ini wa Kristo na ngoro citu cienguraru and we are so much riu andu aya uria megwika ri twamukire yo uguo tuoka ithu tucokete twi part ya the body of Christ na tucokete ku twina nguraro citu riu tondu hiko citu ni cia guire Sunday ri tutiri honoki tutiri akinyaniru titaguo nie nyonaga taguo mundu ndakioyagwo hiwe ungiona mundu no ukihiuke na mundu oku ni kwa mundu wanjitire na akinjira we thie we wi mara akinyandikira message ndiwe kira giatumire cirie na is a woman of God ni mutumia mutuga giciria Joyani ni athie na kugu uyu ni mumaraya and I want to say something tariu kira giatumire Ngai ahonokie Rahabu ri niki giatumire hindi ria ninaga itura ria Kanani kana ria Kanani kuria ari kuu ri ahonokirie Rahabu niki agire mundu ungi ngimateithia it is bad ni uru kuoya side na gwiciria mundu uyu akoragwo gutire mundu number 1 ni he undu Joy Sunday wa tumia na ndenda kwariria gutetera I have a great burden by the way Ngai ahete horo wa single mom they have a hau ni tondari kana hindu ingi ni twahuti I have a special place in my heart ya single mom especially andu a nyumba itu ya witikio tondu turero turuti Israeli tukigathie kwi nduriri icio ingi gutire muiritu bingiraga thiini wa kihiko agaciara kana ka mbere na mwanake agaciara ga keri akanina mwaka wa mbere akanina getano ena mubango wa ukanate kihiko kiu ona kana omwe mwaka ucio mwaka wi mundu ai mwaka wina njana nyumba o muthenya oriri apana umirugagira umihuragira nguo every day umirutagira nguo no ni kuria riri uhoro ucio wikuo ati ni guthiaga uguo na ni mahinda maria ma muico merirwo ni twi mahinda-ini moru turi endi turi andu eikiriri urathi gacemania na njana very selfish na njana ndigienda gu provide tondu mundu ucio ni selfish niru ningi ndungigikara we rumiriri as much as tutingiuga ati hiko mundu ati turenda guthukia hiko ri but ndungigikara hau ukiuraga gwithe ndukionete rugerete na njuragano taru mundu ugukuera kahiu ri tikabu agituike single mundu wa Ngai urute ciebaruga no kihonokie muoyo waku nigetha no gitungatire Ngai na wira uria kuhete
So being single ti kuga ndure muhonoku ndure mwitikia kanitha ni matwitikire andu a Ngai ni matwitikire tucokete kigongona-ini tuhana uguo na tugutungata uguo nginya hindi ria Ngai agutwika aguteka wega harehe mwiri wa Kristo thiini wa kanitha tondu ithueri turi a church na kaundu kau tanie he hindi kana kahutirie muno muno na njira itari njega muno ukona even in the ministry hari uria urahingiririo as a single mom to rise nginya utungata leadership ini kona ni urahurwo kwina bara nyingi muno niki gitumaga Kenya begwire Sunday I have come to realize nie de complete whether nie no na ta mundu kimbeni uguo I am complete in Christ nie de no ndungate Ngai no ndute wira wa Ngai whether I am married or I am not marriage is not coming to complete me I'm a complete integrated female human being yani demo complete ni tondu nie de thiini wa Kristo ni njui ni tondu wa Kristo kuga tondu wona mundu no koguo ri gutiri kigiririria nie ndikuona arafu he undu ungi wikaga na uhoro ucio ndungenagia tariu kanitha ici mainstream churches ri ati ndingihingurirwo giathi gia guthie kuria mwiri wa Kristo tondu ndire muhiku kana tondu ndikinyanire na kihiko kigo mundu uyo akakudinidai Kristo ani deny Kristo na ni mundu na mundu wacoka gakora atiriri mundu tuga gakora ni sorry to say tafadhali ani sorry to say I'm very sorry to say na mundu kuigwa ni ahingika anjohere tariu tafadhali ni deny mwiri wa Kristo na maybe araire na kairitu tondu ndi na kihiko riu mundu mwihia ri ota ni ule ndi mwihia ri oka kunidinai Kristo hau nie kuringana na nie tanja ucio ni wondi wakwa wa Joyan ndionaga hehega na ti hega turi othe uhoro wa guthinga turi othe turi andu na twitware imbere ya Kristo twirwo uhoro ya wiwa fathers and even pastors nio magerete ngero no koraga andu amenda gututikira advantage marato dinaete wendo kinyanire ikiro kuringana muthimira ucio ni muthimira wa mundu kana reka uguo nigetha akeni aya me tell you ni tondu andu maratuthima na mithimire ya mundu kaba kwionaga mwiroreri ukorwo wi hau wi single mother na ni utekeirwo advantage either wa Njoroge either wa Kamau mutungateri pastor ho pastor fu ta wiyone maitho-ini maria Kristo akuonaga namo tondu you are a complete person the way you are in fact kiko gwitingitura utambite kumenya that miamoke ungiaga gukorwo wi yoki na wina thayu thiini waku na wigue ndi mundu mukinyaniru na umenye ni ndi mwana wa Ngai wambe kwihunjiria uguo ukorwo wi mundu you have the strength of Christ in you ona kiko kiria ugathi gitigatura tondu ndurabatara mundu ucio ungi nigetha ukorwo wi complete uguo hana kuringana na wira uria Jesu akurutire wanyita so andu a Ngai ni matige gugituhuraga muno ni matwitikirie tutungate tundu tukite uguo no iko ndi njumbitwo ndi mutru there are many pastors who are singles ni kuri na matumia atungatiri ni kuri matamurago gwe kanitha itamuraga matungatiri no mundu ucio Ngai mandiko marauga atiriri Ngai niwe wathurire Esau na athurire Jakubu na agithura Esau Ngai acaguraga ndungata ciake enda-ini ya nyina koguo maundu maya makoraga mundu mamuture matingigiriria mbeũ iria ya Ngai thiini ya kwithunduke Ngai niwe aguthurite riu uhoro wa gutunga single mother ni maundu ma mwiri ni maundu maria makoraga mundu muciare ni mundu kiugo uhoro ucio ndungihafati kugiririria kiria Ngai ahandite thiini na nikio urakora turathura andu aria wrong tondu ithu twikirite mihaka itu ya kiumundu turarora turathima andu na getawa kabirui na kabiru ka mwiri urathima ndai na muthuri uyu athia ku athia ithe ni wega wa Ngai ni utuigane ore ni metikirie matungate Ngai ona kana mundu e single exactly anjoke njaririe single mom njimwire wi hau ri uthingu wa mundu ni rwirigo so ni njaragia muno ni tondu wa nyumba ino itu ya andu aitu riu ningi tigokerwa ataro mundu wakaitokire single riu ati ugithie uguo riu na kuguo uguo ki wana wimenyerere protect yourself nigetha ona Ngai agikurathime tondu no tukiendaga thuri wirama no tukiendaga na thuri ni ega tutirakenda riu ninge gukiempa single mom tukikill institution ya marriage maandiko me Isaia fulani maraiga none shall lack a mate therefore none shall lack a mate Isaia fulani ni ndigutwire Isaia kindu ni gukwira ukahinda gatathiite kuraihu ngwire riu koguo is good when you have a husband is good na ni wega especially nigetha tutie kurera generation ya andu arrogant generation ya ciana citerikaga generation ya ciana citai gutia arume tondu arume nao ni magitio arume ni gugitio na arume ni authority na arume ni ega ni ciongo but riu ni twamabatara no twi complete uguo turi
Ningi before warĩrĩire mũndũ ũcio single mother kana single father, we also have the single fathers in our society. Yeah. Ndũĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũndũ ũcio akorwo nĩ single father kana single mother. You really don't have an idea. Yeah. Hihi ona ũngĩrwo ũndũ ũrĩa agereire ũgerere we ona ndũngĩhota ona kuota. Koguo nĩ wega kũhe andũ acio gĩtĩo mũno. No mahe gĩtĩo ũguo mahana tu. Na matikaumwo kanya ga gũtungatĩra Ngai, especially in our churches today. Hau na nĩho thĩna ũrĩ. Sandy. Atĩ mũndũ ũcio ndangĩtunga na mũndũ ũcio ũrakora atĩ rĩu ndingĩheo chair lady ya maybe kanitha kana secretary wa kanitha itakĩrĩ na mũthuri na maybe niĩ gũtongoria rĩngĩ ona tarĩu tani for example like I'm better in fact urakora rĩu mũndũ ta tarĩu niĩ Sandy kuma ndĩkaithĩtu kanini day 1 ndiamenyaga nĩ ndaugĩte ndĩ prefect in class. I think I'm strong enough nĩ ndĩ ũhoro ũcio wa kũhota gũtongoria ũndũ ndioi kĩguo ndarutirie gũtongoria ndĩ kanini ndũrĩte ũguo ndakinya 67 ngĩkora ndatuĩka twamĩtaga head boy head girl ndathiĩ secondary ndĩ girls captain ndĩ finally ndĩ head girl na andũ arĩa twathomagira nao mũrera tarĩu gwitũ niĩ no makwĩre secondary kũrĩa ndathomaga was school head girl. Kĩguo ũhoro wa leadership gĩjũkĩte akĩndutaga tondũ nĩ oĩ nĩ akanjĩhokera ũtongoria no we to wĩ mũndũ no ũrathima na kageri na kabirũ ka mũndũ no ũyũ mũndũ ũtarĩ na mũthuri niĩ ndĩ mũtongoria ndĩ ni ũguo ndĩ ona itarĩ na mũthuri na no Ngai tondũ hekarũ nĩ yatũkire mũndũ etware mbere ya Ngai. Thank you. Koguo nĩ tutigage single mothers please na single fathers matigage kũjanjwo matigage tu kũjanjwo na he ũndũ ũngĩ wĩho o nyonete mwana wa single mothers bado harĩ kaũndũ oyagwo nako we una dad we una mom so akoyona kaũndũ kangĩ ka mwanya no nginya ũkorwo na both parents for you to go far or for you to achieve your goals. Hoka nĩ ciana rĩu hoka nĩ ciana rĩ ciana nĩ ciaku ciana nĩ ciakwa ciana nĩ cio ũngĩ rĩu nĩ responsibility yaku ta mũciari na makareke ngwĩre he ũndũ njugaga na njugaga from an experience point of view nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ niĩ he mũndũ he mũndũ wahenagia atĩrĩrĩ Sandy he mũndũ atũrĩte aeretie na ndĩraigire ũguo channel-inĩ yakwa anjohere tu no nĩ ngũtũra njugaga ũndũ ũyũ tondũ ũkĩrĩ ho ahenagia atĩrĩrĩ njirĩtu yahenetie atĩrĩrĩ ndĩmwe atĩ no ũgĩkinya mĩaka 25 na niĩ ndahonokeire pefa ndahoirwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Wesonga the product ya Wesonga akoragwo kũrĩa Gĩthũrai Kimbo kanitha wa All Nation pefa mũndũ ũcio ahenetie atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkinya mĩaka 25 wĩ virgin mani ũtũragwo thibitarĩ ũgathombotwo na mũteta wa chapo tareke ngwĩre ndakũrire njĩtĩkĩtie ũguo tondũ arĩ mũnini nĩ ũneka kũkũtha mĩaka 21 rĩ rĩndũ nĩ 21 ndĩ virgin ngwĩhotha atĩa ta njagathi ngwĩhotha ta njagathi maguoya mothe tondũ ndirakenda gũgĩtwarwo thibitarĩ rĩu njĩraga aciari atĩrĩrĩ be the voice that is speaking in the life of your gĩthũngũ kĩ nĩ kĩingĩhire na no augire ũguo tuĩka mũgambo ũrĩa waragĩria ciana ciaku tondu waga gũtuĩka mũgambo kũringana na we kĩũmbe ũngĩenda ciana ciaku ihane tondũ niĩ ciana ciakwa nĩ ndungata cia Ngai na ndingĩenda ciohwo nĩ maũndũ marĩa megũkũ thĩ ĩno nĩ ndĩramenya kwĩna magigi na kwĩna iũndũ nyingĩ but nĩ ngwenda gũciara ciana ciĩtigĩrĩte Ngai ciana ciĩ remnant thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai koguo no nginya nduĩke mũgambo ũrĩa ũrarĩria ciana irĩkũ tondũ ndaga kwaria he mũndũ ũngĩ na hau ũkũmera he mũndũ ũngĩ na hau mekũigua no rĩu gĩkorwo we wĩta mũciari nĩ ũmeraga kuthiaga ũũ mwana ũcio na angĩgathiĩ igue na hau nĩ akauga aca dadi aliniambia mama aliniambia ĩra ciana ciaku the truth fundithia ciana ciaku horo wa gwĩtigĩra Ngai na niĩ rĩmwe nĩ ndĩ ya kanitha ũyũ wa Gĩkũrinũ maigaga ciana itihonokaga tondũ itikĩkinyĩte matua ma gũtua matua no mohato na tũkĩremba nĩkĩ nĩgetha mamonie mwana ũcio akũrĩa akĩmenyaga atĩ ithuĩ mũtugo witũ wa Gĩkũrinũ gitũ tũikaraga mĩtwe mĩtheri tete mwana ũcio nĩ mũhonoku nĩ agakinya handũ ehonokere na amenyane na Jesũ personally no nĩ wamũkora ũmũrutĩte kũringana na wĩtĩkio waku ũrĩa wĩtĩkĩte rĩ niĩ gwitũ tũikaraga atĩa mwana ona wa Mũithĩramu ithuĩ nĩ twatiganĩire ciana citũ macingo mama ũkoraga atĩrĩrĩ in fact mwana wa Mũithĩramu rĩ nĩ yaragĩrio ambagia gũthomerwo Quran akambio kũingĩrio hau gĩtanda-inĩ na taumĩte mũciĩ agathomerwo icio ndura icio na maũndũ macio mao mamathomagĩra agekĩrwo gwĩtagwo shehe etagwo goka akamwarĩria akamwĩra staff ruga ndũndũ nyamũ icio macio makĩaragia no ithuĩ ũrakora atĩrĩ especially ithuĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ we are so busy tũgĩetha ũhoro wa ũtonga Ngai God forbid we no Ngai wa nyũmba na ngari ũretha na tarĩu niĩ nĩ njaragia na ciana nĩ thiaga kwaria na ciana ona tarĩu over the weekend nĩ gũthiĩ cukuru Friday ngathiĩ cukuru wĩkũra wĩtagwo Kĩgumo boys wĩna kũrĩa na harĩa ũtanakinya Kĩnũthĩ kana hau gatua na hau ũguo
we uretha Ngai wa manyumba na makari na maundu manene na mbia no generation ni perishire ni maundu ma immorality. Gayism, lesbian is a big issue, big time. Reke ngwire kono amenya maundu maya ni kironda kihana atia thini wa society tu ni kironda kinene muno. Riu twakitwikire busy muno twita aciari. Yes. Tugitiganiria tikora time na ciana citu tondu tuli gwetha up and down up and down up and down kigo nduri na mugambo thini wa hinde mwana uyu arakura ekuma miaka-ini 2-3 kuma hau nginya kinye miaka 14 we oya ewe ithenya ta muthinjiri Ngai iguru ria muturire wa mwana ucio mwaragirie no kamuonagia no murere na mitugo ri ungikanenda mwana ucio ketia riu ni vice versa te ndungigari gwambi control mwana riri agimarire ngora bikomera gayism ni njega ni njuru ni kila ni ingirire kuo kumuteithi naki na no wari na ka opportunity tariu mwana waku mugiko mwe close nake we single, maybe you are single father or a single mom ira mwana waku the truth wathire ona gwathire but am I not ni sekone ndimorage ngamurete yes atuna dad ilienda hivi I tell them the truth ilienda hivi na hivi na ilienda vile na ilienda vile but now are you happy ni murakenia ni muturira tuikaraga niki kiu kina andu mena ma dad that I am not able to afford and even if I'm not able to afford at least I'm giving you my best no nginya mwitikire ati muturira niguo witu tondu hane hogeie tukinye na riu gifundithia ciana ciaku no cia ni tukihoye Ngai kuku okone ngari uturenda kugieta yakina na ni like there is a friend tagoro he normally tells my son I have a son almost 5.5 years we're driving a Mercedes Benz my mom's drives a Mercedes Benz yes ndio kwa kaje aki wamebarikiwa kwa nini hatuna sisi but though no ginyomere omonie the truth no gakemera reality in this life tutiko tugicidana tutire na competition tutire ha gucidana ithu tuikarite yo no tukwihoka Ngai tukuhoya Ngai na twihoke ati ni agatuhe kiu acio ngi no mekite atia ru gakionia mwana na ungikorwo ni jitikite wi muciari gwatuika close na ciana ciaku cikuhingukagire nawe ugaciira mo ngicirutaga kuringana na uria Ngai ona kwagirire mwana ucio ndangihotwo ona ngirwa kuna ndiko pretty sawa hata sisi tuko na mama na tuko sawa yep okay kogwo ciana cia single mothers na single fathers cioyo undu umwe mabalance undu umwe tondu ona ni ungikora hihi mwana ona hihi wena both parents okay turi aho no tutikuga ki maundu mabangi kana ki ni aranyua bangi no a single mothers ndaranyua bangi ndakinyite gikiro kiu kogwo ri wewe single father kana single mother we ni we both or play both roles na Ngai no tuteithagia both roles and by the way ni nyonaga ringi ciana cia single mother even more better I'm sorry to say that in fact more better love. In fact single father more better love in fact I'm a witness also according to my researches I'm also a witness ciana cia andu amareretwo me single ndu kana Ngai ni kurora no Ngai ni gentleman ni Ngai ni mu gentle ni mugwana muno na ugikeho ni akoragwo mahete ona horo wa kurathimwo ungirera mwana waku nda mitugere yagirire kana we single kana we nduri single na atari uri ndungikorwo sandi urakania ati ndungenda mwana kwa kanywa njohi no we ukaga we muri tondu we single mom wikiraga uria ukwenda ugaikara hau na njamba rucio wina kamau rucio wina kairetu hau gakorura uguo na manginya witikie Ngai yeku tondu ni arakura kiranaga na mitugo yaku no ungimuonie to nginya wikio to umuonie mitugo iria mirungureru wambiririe nawe as an example mwana ucio ndakauma njira kana koni ureka ndukihitha rera mwana na mitugo iria mwana mandiko maraiga atiri mwana uyu witu wa Jesu Kristo na kanithari ndukihithe mari ureka ndu wa ciana ici no gikoke ukienda mau wikaga nimo ngienda mwana waku wekeri go ahead wow mandiko maraiga rera mwana na njira iria cia fundithia mwana mitugo iria yagiriire na nginya hindi ria kagimara ndagatiga egutura uri wa agutura uguo muthingi mwega okay na riu na kuri andu angi ugakorwo tukihutia hau naho hama single fathers and single mothers ugakora weri ni wagithire ura wathire hihi ri kihiko giaku gitiendereire kana hihi ni wakwirirwo na widow and widowers ugakora ni hakinyira handu ukiriganirwo ruo ugiikara uguo ndwithambaga ung'ari na wacio makwikwo atia tondu healing let me tell you njigite kuria raizi ri we stage ciganona cia guthie mundu cio koragwo riri maybe we denial there is a stage of anger watigwo ri ukarakara Ngai mtu anaweza niacha na vile mimi ni mrembo na vile mimi niko na shape vile nimesoma hiyo anga huyo hawezi niacha itagwo anga ugakorwo wimura kwa nini ananiacha kwa nini anaweza niacha anaweza nifanya hivyo ugakorwo wi anga stage igitagwo denial
kwaga gwitikira ndurendina ukaka kwi na riu ni stage ya mundu etikanagiria ona ni ndanekora o akora ndirenda nginya gwitha ona ndirenda undu ndirenda gwikara ndi wiki tondu ni ndiradinai ati nao ciana ici ndiabangite gucirera ndi wiki na ni tondu unfortunately kana fortunately kana uria gwathie ndi gucirera ndi wiki riu nduri uramba gwitikiria na ni kuri na stage igitagwo healing na ugakinya wambiria wa deny ugacoka uka accept ukambia ku heal na uhoro wa ku heal ni hakwa ni ndeithagio ni ku heal andu mahiraga differently he mundu chuzaga nguthie na guku Heaven's Gate kana Arboretum thie njuge mbuko ngayururuke maybe that's how I heal kwino ngio hilaga na kwaria kwino ngio hilaga na kuhoya Ngai tariu tani ta Joyanne ni no hirire ndathie mahoya nditware mbere ya Ngai thaithe Ngai ndire njuge maundu macio tariu to my case specifically ni riria ndaikarire ndamenya miaka iri ni yathira mundu ndari andehera mutu nyumba ino ndari amenya ciana cia thire atia ndari anjariria no nginya ngarurire onani ndi no rimo ndathire ngiandika maundu karatathini ngicoka ngithie mahoya ngira Ngai muthenya muna mweri muna akindehera muiritu nyumba na ni ndaiguire ruo muno ugakirira ucio kandiru naguo gathira muthenya muna akinuma na akinjita ni uria anjirite njane iyo njane andumite anjirite wethie kwanja ukoragwo wi muhinju ta saitani kiugo kiu ni giasinkire na atumia ingi ni manarumo manerwo citamakake ngwira ndukanareke mundu uria akwirire uguo tondu akwahire kiria ngingoro yake ni ndonaga ndi muhinju ndironaga atumia maria tungu ngeririre ona nitakiwe kamwiri gaka ni kega we ni ndaturire undu ucio ni wani affect ni ndona kariuma ndariaga nagia ati na reke ndikire nyameri ya ukiongerera so ugakithie mbere ya ni uguo niguo njikaga ndiguo ndekire that is how I healed ngiuga gacoka ngaripiti na muthenya muno ni ndaririkana Ngai ngimwira ndehere kina ndandeheire na muthenya muno ndaririkana akiura mucie mweri na muthenya muno ndaririkana akinjika mathara mbere ya andu ao na muthenya muno ndaririkana ona ndekire ukaweta maundu specifically maria moru na maria mega you heal so andu mahiraga ndi uko we uhiraga na kugambari kana kurira ri do it no nyende kuwana mundu nduka involve na relationship egi utambite kwamba kuhona ndakwira we complete you as a person utari na mundu ungi na until wabe ugie na thayo waku wabe wimenye itagwo self diagnosis ni da wabe we diagnose ni data anire Joy Ann ri who am I what are my strengths what am I good at Ngai niki kiu kiega ingika what kind of a business do I fit in fitaga category-ini ya ndo mahana atia company yako kana arata akwa ri nyenda mawendo wendi wakwa ri ni uriku whereby I realize you as a person Sandy then ni ukuhota ku realize ati ni ukugia na thayo uria wama wambirie kwaka build yourself so that by the time mudo nobody will build you building I'm talking about the inner building the real you the inner building no we build you as a person uteithitio ni roho mutheri wa Ngai no person will come and build your inner you in fact ugiuma wambire wicire ri uria gwika gwire ni gwetwe kaka gwiriria gwe murata wake ni akundambura ni you are messing up in fact uranywa thumu mundu ngiakwe how is that wamba guthie ma relationship ni njira mundu take your time once wauma from one relationship nigetha no kimenye wendi wa Ngai no kimenye Ngai uri endaga no kihonie ngoro tondu ungiambire relationship ni ndeterere nito utemetwo ni mundu na hau urithia ku breedera on the wrong koguo ni hari hinda hihi ubatie ku heal ni hari na hinda kana hihi take your time muthenya umwe ndathire Kiambu na ngiuga ni ngunyua gacohi tamaka mundu ne kinyagire hau na ndianyuire thank by the grace of God ngiuga na uhonokio uyu ndirawonera value ni ngiagereka ate agerere maundu tarore uria agereire maundu maingi tarore na story yakwa tana kuranywa ndumire Saudi Arabia ndiracoka ngithi ngikara handu ngiuga ni ngunyua gacohi ya bagitie gacoda mundu agioka hau mwana we niki urandora uguo ngirealize am I depressed niki urandora uguo Vyo mutumia waku ndorona hano urekira guthikora mutumia waku kakondora neke ndahurirwo rohi rohi rwa kamensi ndona ngirealize atiriri you're not okay ru uthire gucogotha andu ene nura everybody was looking niguo ruri urehire woko ru ndonete ru
you know, take your time wihoke Ngai na kwanza ta ithu ahonokire Ngai araiga njikiraga ironda ni njikiraga nguraro thiini wa ngoro cia andu no nie njukaga ngaciuha wega ngacihonia kiugo nguraro gutire nguraro Ngai atahonagia Ngai ahonagia ngoro igatuika fresh yeah fresh take your time tukiuge haha tugucoka ho ni tuge we ni wake heal na ni urenda ku move on how will you go about it urenda ku move on nu waharikia ku heal ri ni woka ukaria rise wamba wa heal ri uka ukaria rise kumbe ndi muthako kumbe ona mundu ucio ri utaroraga ai kumbe ndi shape njega uguo kumbe no ndute biaca ukambari na hu niho nginya Ngai ambairi gukurathi ukambi kuyona ri amuki riu ukamberia gucenjia maundu maria uri aciragia ukauma riu level-ini yakwa gwithamba ukamenya I'm beautiful, I'm cute au ni gutia mundu ukanjira ndire muthaka ni ndi muthaka enjoy exactly you are true right tondu nyambite ngeona ni ndi uguo hana ndeona na maitho maria Ngai anyonete na ngamenya I'm fearfully and wonderfully made ndiagite mawanja makwa ta mundu no nduguka kundehe thi ko ndirona ndifikite gukorwo ngigukenia ri hena ungi ungikenio ni uria nie nyumbitwo kiguo ndingimena ni undu wa umbire uria Ngai anyumbite naguo na ndire no ndu ingigika moke I'm happy with myself and I'm comfortable and I'm confident ukiuge ti wikare o haria warikia kuhiri ru ko move on guka automatically uru kambiria ko meet aratangi change your friends change your location ambiriria ru kuringana na wendi waku wendaga andu mahana atia ambiriria ru guthie na andu mahana atia yeah tondu kuri na mego ku discourage you know he group ungithie nayo okay marario horo na nduka move on andu meciragia ona ndukanagerie andu meciragia tiriri tondu wana rumwe rimwe ndukana you know andu meciragia tiriri ati mundu ku move on ni kwambiriria relationship wingi ni urahota kuriha to biru twaku to nini ni uraiga ona korwo ni ka dress ka mere uguthie wikire ta gakwa hura bathi wiumira mundu wa Ngai Ngai ni agacemani naku ikira karatu kega kari wihake ka lipstick ono ko ni kaigana rimwe umira muingini love yourself love first yeah then before maybe ungiangigiuka na ni kuri o angi me hau ni marendwo no huthire ni marendwo kana ni he mundu rakwenda but uka resist cio nao ri uraresist tondu rauga atiri mundu no toria utakihonete utakimuhonu Sandy uri nduru ratwika nduru ra move on Ngai ndakore ugaga amoke nie ngoikarago but initially you're not okay thiini waku ni uregwa nduru yoke no ni uretigira ni fia nduri muhonu ndukinye ujamalizika hujaachana kabisa na ile mambo ya kitambo riganiro ni maundu matene Ngai ni aroka gwika undu mweru ukorore na gwikire uru ri ti othe uru by the way ni kuri jana njega ni kuri athuri ega ti othe uru ni kuri family njega ni kuri athuri marugamitie hiko ciao ega ma providaga mendete atumia ao mamahete gitio na ni kuri no ngetocio mwega na maybe mutumia wake God forbid ni ageherire kana onge ndari akigia nemo ni mbeu iria njega koguo ukwihingirira thimo tondu ni watihirio na kuu twaumire Ngai ni aratwikira maundu mangi meru especially mwaka uyu hena undu ndikite ku realize and it's a revelation Ngai arahe turaririria turiga ithu twetahonokitwe season ni ya revival no amenya one of the greatest thing revival iroka gwika healing hurting hearts reviving the marriage institution tondu urese tukuhota ku deal na maundu ma gayism na ma lesbianism na immorality iria iko thiini wa society itu ginya thiini wa nyumba ya Ngai ni micie ya behonio kuko he mwaka tuguthie njere ni uyu ya mohiki one of the greatest thing revival eno iroka no ni ministry diganirie muno ni andu I want to thank God for people like Bishop Elizabeth aria meno horo na duta I know other people like akina Kate andu maiguite undu uyu ni aramahe thiini ona tarau nie Ngai ni kuhe murigo ucio ngaigua revival ya mbere ri kwamba gwika ni kuhonia ngoro cia andu ni twakuga andu ni cionje ni cigwitwara itumumu ni igwika ati no ithuĩ twi cionje cia ma feelings emotions we are emotionally handicapped tuonjete emotions citio tukonja ngoro citu macio ma ihiko na mĩciĩ ucokereru wa mĩciĩ niyo revival ya mbere Ngai aramba gwika andu ni magurarite ngoro muno andu aria mehiko-ini ona no aguraru andu aria matigirwo ni aguraru na ngoro cia andu Ngai ni ciri na iguraro cia mithemba mingi muno na tora ndakwira revival ya mbere ramba gwikika ni kuhonia ngoro iriku so we thank God ati ni gukugena revival iriku ya mundu wothe wina ngoro ina kironda iguru riigie maundu megie kihiko Ngai ni ukakuhonia ngoro iyo ihinda-ini riri yes na ngwenda Joy unyitirire hau ni ndĩrona tukorwo na topic ingi ya andu aria me kihiko-ini tondu to single mothers na single fathers
ona windows na windows kuri na aria meke hiko-ini na bado ngoro ciao ni ndihie koguo ni ngwenda tukorwo mwiroreri tukona topic ingi na Joy nigetha twariririe uhoro cio wa kihiko na ngoro cia andu aya ingihonio atia koguo ni ngwenda turekerio hau tondu mathaa maitu ni mathire muno mwiroreri koguo ni ngwenda Joy ukiugire andu aya kwaheri no ukimahe namba ciaku cia thimu mundu ngenda gukinyira ndungenda umutare toria ndauga njitagwo Joy Ann Blessed on all social media platforms, Facebook, YouTube, no nani no ndikimwihoe mwiroreri mugi subscribe channel-ini yakwa ya Joy Ann Blessed ni ndehaga content cia immigration na cia maundu ma muturire maria maragithie na mbere ona cia uhoro wa mikarire miega iria Ngai arenda tuthie na mbere na guikana nayo na mundu ngienda kwaraniria nanie hihi ni tondu wa kaundu ngienda tuteithanie ngoro ka maundu ma ngoro kana ni tondu wa uhoro wa wira wa immigration no ndemahe namba namba yakwa ni 00813795 00813795 mwiroreri wakwa reke Joy kamweke gaka ngunyite ugeni thini wa igongona rinene muno twinario ria single parents twitaga Men and Women of Victory tugakorwo na igongona rinene muno jume no eroka mweri 25 mweri uyu wa iri ni coming Saturday tugakorwo kuria mwena wa Torito Gardens Kiambu. Torito Gardens ikoragwo Kiambu ugithie na barabara ya Banana wakinya hau handu hetagwo Torito Shopping Center ni ukuona na hau kianda handu hetagwo Torito Gardens kuu nikuo tugakorwo na registration ni ciringi 600 ni tugoka turie ni ranji igakorwo ya muthenya ti utuku tugoka turianire na tunyuanire hamwe na twaranirie na ni tukagia na aria ta Bishop Elizabeth na Biti wa Maitha wa Merchant Paint na ni tukagia na ihinda riega muno tufange uria tungikorwo turi andu akunyitanira so karibuni sana na mundu wi hau ungienda maybe kurugamirira andu eri kana atatu maybe he muciari wi hau utehotete we karibu sana onawe murango ti muhingiririe. God bless you so much na nginya hindi ringi tugakorwo twi hamwe gucokerie ngatho mwiroreri wa Umiriria Show Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega. Asante sana. Thengio muno Joy ni undu wa undu ucio agwetikira guka nigetha tuye rugano ruu na twakona topic na twakona ihinda riega muno koguo nginya muthenya ucio ngiri ndagucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you my sister. Yes na guku ni mucii mwiroreri hau niho twakinya tabarira ya Umiriria Show muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya muno kuri aria makoretwo subscribe thini wa channel ino ya Umiriria Show na ningikuhea muno iko ni urona ngano citu na ndu subscribe ite subscribe hit a notification bell and then ugatutigira comment out reke tuko tukiumaniriria nigetha tuthie hanene twika member wa guku kwa Umiriria Show na riu na ihinda ria riguka ni tukumurehera video ingi nyingi muno ni twamba kumagara I'm out.